Na andũ aingĩ tũkona nĩ marateithĩka na ciana cia gũkũ cikona mawĩra, athuri aitũ makona mawĩra. Ũguo gũkũ nĩ kwagĩrĩte, nĩ gũthiĩte na mbere, mĩgũnda ya gũkũ nĩ ĩkũgĩa, nĩ ĩkuongererwo mbei tondũ nginya rami, twĩna rami, maĩ gũkũ mekuo nĩ maingĩ, yani gũtirĩ ũndũ twĩ mbere. Tunafurahia kampuni kwa sababu tumepata kazi, vijana wamepata kuingia kazini, kila mtu sahii anajikimu kimaisha yake, yani kivyake. Rĩu kũu mawĩra nĩ maingĩ, nĩtuonete mawĩra mwena ũyũ kwĩna mĩkawa, rĩu tũtingĩgerekania na ũrĩa ĩtagwo Kaĩro kana Kambĩrũ ũrĩa gwakoragwo gwĩ kũmũ, nĩ kũrĩkĩtie gũcenjia, koguo nĩ tũrakenera. Same time tũgakora tũkona ona mũikarĩre ũrĩa waikaragwo idols nĩ anake rĩu it's a bit better ta ihinda rĩa tene. Koguo no njuge nĩ wega na nĩ ngenete na no ngwĩciria no tũgũthiĩ ona mbere na gũkũra na andũ no tũrama welcome gũkũ ona mwena wa Wĩthaka, Kahũti, no mũke tũrute wĩra gũkũ tondũ tũrĩ akenu.